Ni mwena wa Mairo ikumi kuria turakora arimi angi mari migunda-ini makirimira waru ciao. Tiakenu makiuga watho wa waru wa kwendio na ngunia kiro 50 ni waruguririo, undu uria riu mburuka cia waru cireka mugaru naguo na gutiga murimi ari muhinyiriruku kimuhuko. Ukarigwa atiri na migunda ni tuongereirwo gukombora nginya kugura, twina ciana cukuru na waru ile urarima urie uhe mwana bithi wiki uria ungi nayo na waru iriku ugacoka waru iyo ugakora ni nyongerere na ikongererwo ikagwithio thogora. Ici aricio waru iria ciongereirwo, undu uria arimi mougite maragurirwo na thogora wa ciringi 1,000, no mburuka ikiendia thoko-ini na thogora wa ciringi 2,500. Waru turatumagirwo kamatu na riu thiku ici turatumirwo ndigi 3 na ni urakora nginya ya ndigi ya 4 na turagurirwo waru iyo ciringi 1,000 kana 800. Murimi ekumirira ku riu ni fatalaitha tukugura kana ni ciana tukurihira cukuru. Riu ni mamenereirie thirikari ya kaunti makiuga ni gukoretwo na ungumania kuona aria manyitikana na mahetia matiratacũkirio ikinya ria kiwatho. Andu aya matikaga advantage cia barabara ni undu wa gutwika ati mundu uria urarima ndangihota kuruta waru gwake atware kuria ciendagirio. Ni twathira andu aitu akorwo Nyandarua ikara uguo gutire mujumbe ona makanjwa gutiri. Mougite matire na uge kuona marendia waru ciahota gute, makiuga matire na uhoti wa kumiria waru kuuma migunda-ini kuona na barabara ciao ni thuku makiria. Arimi a waru mwena wa Mairo ikumi maraikara na hahu ya waru wao gucoka uria mamitaga nyoka bila sumu, guku makiuria thirikari ya kaunti ondo mwena thirikari nene kuigirira niguo matige kore haceke. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua, Geto Waithira wa Kihara.